Komishoni ya ithurano na mihaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau kuma tarĩki 30 mweri wa gatatũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njũgũna wa Kĩaraho o arĩ kũringana na watho. Aikari mwena wa Olkalau maugĩte ona wakorwo mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrũgamĩtio no magũthiĩ na mbere gwĩthagathaga nĩguo makahota gũthura mũmbunge ũkũhota kũiganĩra ithenya-inĩ rĩa mũtigairĩ Njũgũna Kĩaraho. Moe kura kwa ũingĩ nigetha tondũ rĩu nĩ ciambĩte kũrũgamio hĩndĩ ĩrĩa ikũhingũrwo moe kura kwa ũingĩ nigetha tũhote gũcoka gwĩthurĩra mũtongoria ũngĩ mũtongoria ta Kĩaraho. Ndĩmere kũherethwo atĩrĩrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũmomboreza na gũkorwo na ihinda rĩa siasa na gũkorwo na ihinda rĩa kuoya kura. Watu wengi wakiuga ati niko kadi. Enyewe unaweza kuwa kadi lakini wakati huu tuomboleze, lakini IEBC ikifungua sisi wote tukue kadi na tuchukue kura. Maugĩte itanya rĩao nĩ gũkorwo na kampeni cia thayũ na andũ a Olkalau marekwo methurĩre mũndũ ũrĩa makwenda hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. Nĩ atũcavĩte tamu ithatũ na nĩ tũreyũria nũ ũngĩhota kũfit shoes-inĩ yake tondũ nĩ mũndũ ona andũ mamũmenyerete already. Wamenya tũngĩrora na constituency icio ingĩ nĩ macenjetie ũguo atongoria gũcenjia no for 3 consecutive terms they had only one person. Ũndũ twarĩkĩrĩria kũhurũkia Mheshimiwa Kĩaraho, ũndũ ũcio nĩ njũĩ IEBC nĩ gũtũhe ihinda na nĩgetha tũcokererie mbaũ njĩthĩ mwĩtĩkĩre kuoya kandi na nĩgetha ũrĩa mũkenda gũikara mũmenye nĩ inyuĩ aingĩ mbaũ njĩthĩ thĩinĩ wa Olkalau constituency nĩ inyuĩ aingĩ, koguo nĩgetha hĩndĩ ya by election yakinya kara witũ ĩgaikara na tũkagĩa na mũmbunge toguo twarĩ na mũmbunge Kĩaraho. Kahinda-inĩ o kau macakaya mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge ũcio mwena wa Mũnyeki Olkalau nĩ marĩkĩtie kwanjĩrĩria kũrĩa mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyandarua ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũharĩrĩria wa mathiko ekinyĩtie kuo kũnyitanĩra na bamĩrĩ, arata ona aikari ya Olkalau. Ũguo andũ a Olkalau mũhorere, siasa twambe tũige kando rĩu, twambe tũhurũkie baba witũ Daddy wa power, twambe tũmũhurũkie. Maũndũ macio mangĩ ũrĩa tũkwarĩtie nĩ ithuĩ twarĩ ho, nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ tũgakorwo ho. Siasa nĩ tũgacihũra hĩndĩ ya siasa yakinya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.